Nĩ ndutĩre igongona. Nĩ ndutĩre igongona. Ehe. Ĩĩ. Gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Niĩ ngĩrĩ mwega mũno na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ Ona nawe niĩ ndĩ rũcinĩ. Mwega na ngacokeria Ngai ngatho, ngageithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo e haha na e mũrathime. Gũkĩra na kũheo muoyo gũkoragwo kũrĩ igai rĩtaheagwo mũndũ o wothe. Hĩndĩ ĩrĩa wona warahũka wamũranio na nduma ya gĩkuũ na wone ũtheri mwerũ, nĩ kuga waheo mwĩhoko mwerũ. Ũguo we ũratwĩrorera na nĩ ũkũiguĩte ngoro yaku ĩkuĩte ngoro, nĩ ũkũiguĩte wĩinamĩte ngoro, nĩ mwĩhoko mwerũ waheo, na nĩkĩo waheo mũthenya ũngĩ mwerũ ũrĩa ũtaheagwo mũndũ o wothe. Ĩni. He mũndũ ũraigua ũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũrathime, mwĩroreri nĩ ũrathimĩtwo, akarigwo na nĩguo kũmire na ũrauga nĩ ndathimĩtwo. Ũradefine kũrathimwo na njĩra Reke ngwĩre, mũndũ angĩgaikara thĩ ecirie ũhoro wa mĩhũmũ rĩ, nĩ akariganĩrwo nĩ ũtonga ũrĩa wothe angĩciria nĩguo wĩtagwo ũtonga. Mũndũ angĩgaikara ũguo ecirie, niĩ ndatũrio muoyo nĩkĩ? Ũmũthĩ ũyũ kĩhumo igĩkuoya ngũtware KU mocarĩ, ngũgucĩrie kĩimba, ũkĩrore, ũcoke wĩrore, no ũmenye wĩ mũrathime, tondũ we nĩ ũrahihia. Gĩkũyũ augire mũndũ wĩ muoyo ti mũthĩni. We nĩ ũreyona na we nĩ ũramenya nĩ ũgathiĩ na nĩ ũrathiĩ. We already wĩ mũtongu na ũhetwo igai rĩrĩa atangĩheo mũndũ. He mũthũngũ ndĩrathomaga ũhoro wake, a very old man. Mũthũngũ ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩno ya COVID akomire thibitarĩ mweri 1. Famĩlĩ yake ĩkĩrĩhio mirioni 8. Auma na ndetĩkĩtie Ngai rĩ, augire, "I want to believe and to trust in this God." Akĩũrio, "Ũrarĩra nĩkĩ na wĩ capable ya kũrĩha mbeca icio?" Akiuga, "I never knew atĩ for one month no ndĩhio artificial air, rĩera rĩa gũturwo nĩ mũndũ." Rĩrĩa Ndarĩhio mirioni 8 na mĩaka ĩno 65 ndũire Ĩĩ, ma. hihagia o rũcinĩ, o rũcinĩ, na ndirĩ ndarĩhio nĩ Ngai ũcio. Ah, nĩ hora. I want to trust that God. Tondũ kĩrathimo, definition ya kĩrathimo ti indo icia tuonaga na maitho. Kĩrathimo ti gũthiĩ na ndege. Reke ngwĩre kĩhumo, ona rĩrĩa ũgatua gũthiĩ airport, ndũkana post mbica atĩ "I'm blessed" wĩ mũrango-inĩ wa ndege. Kana ka selfie. Kũhaica ndege ti success. It is a mode of transport. Oh. Gũgĩthiĩ mũrĩmo magũrũ. No ta ũrĩa wĩingĩraga City Hopper ũgoka Nairobi. It is not success. It is not. Aca, hau nĩ ũngĩacokera, tondũ rĩrĩ, some of us tuonaga atĩrĩrĩ, atĩ kũingĩra ndege nĩ success. Nĩ success. Ũtangĩgĩthiĩ mũrĩmo magũrũ. Ũguo no nginya ũhũthĩre It ndege. is a mode of transport. Ko gũkĩendaga gũthiĩ na kĩmũrĩmo. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũhũraga mbica e airport aumagarĩtie tatawe akathiĩ departure-inĩ. Rĩu we mũndũ ũcio ndagagũtange. Live according to your ability. Na nĩguo twagire toro. Ndukanage toro nĩ ũndũ wa kĩrathimo. Maũndũ mamwe ũrona social media kĩhumo nĩ magũgwĩkĩra stress tũhũ. Kĩrathimo gĩaku nĩ kĩu ũrokeirio, mĩhũmũ ĩyo ũneirwo hau ũraroka nĩho haku. Tiga kũgio nĩ kĩrathi kĩa mũndũ, na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro ũyũ wa gũtuaga matua. Tondũ rĩmwe rĩ, tarĩu tũngĩingĩra thĩinĩ wa topic ĩyo, Pastor Ben, hena maũndũ nĩ tũkũrora nginya kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ nĩ ũgũtwĩra, tondũ niĩ no ngwĩre nginya factors imwe itũmaga mũndũ aremwo nĩ gũtua matua. Tondũ nĩ ũrona mũtũrĩre, tarĩu ndarora Pastor Ben, thuti ĩno ndĩramwĩkĩra, ona ingĩmwĩkĩra ithabu ihũthũ ndĩngĩaga thate. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ niĩ ndaciarirwo ndĩ namba cigana? Reke ngwĩre kĩhumo, maica-inĩ maya tũtũraga rĩ, it is your decision kũgio nĩ maũndũ kana gũikara wĩ stress free. Nĩ itua. Maũndũ kĩrĩa gĩtuaga mũndũ mũndũ mũgima, nĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire baba wanyu uge nĩ wagimara? Nĩ rĩrĩa onire nĩ ũretuĩra matua. Mũndũ etagwo mũndũ mũgima hĩndĩ ĩrĩa ahota gwĩtuĩra matua na anjia kũmahandle. When you start deciding on your own, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atue matua nĩ kĩ? Nĩ tondũ nĩ wagimara, nĩ wakinyanĩra. Ũguo maũndũ marĩa wonaga social media rĩkoragwo rĩrĩ itua rĩaku, o ta ũrĩa riuma itua rĩa mwene gũposti. Aha. Oh. He ũndũ wa kũrongoreirie. Ũndũ ũrĩa ũgũtũmĩte arongorerie. Na reke ngwĩre, when you will attend social media posts kana maica maya ũroraga irathimo cia andũ na attitude yaku, nĩ igakũ affect. Niĩ Maina ndinamenya ũrĩa mũkĩrire mwĩtanĩtio na mũkaguo, ndinamenya kana umire mũciĩ wĩ mũrakaru. Ũngĩũka Kameme TV Na attitude cia gwaku ũgũthũkia gũkũ. Na arĩa twĩ nao. Ũngĩthiĩ social media na attitude yaku, ũgũthũkia maũndũ maku na ũmocie ngoro yaku. Na maandĩko muga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũkinyĩri ngũĩ ene mũno rĩ, akoragwo ahana ta mũndũ ũnyitĩte kĩgui matũ. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, we wathiĩ kuona attitude. Oho, Wa mbere, niĩ tũtihĩtanĩtie na mũtumia wakwa ũrĩa we mũhĩtanĩtie. Ũguo niĩ social media yakwa ndũra expect nyandĩke nĩ tũhĩtanĩtie. Niĩ ngwandĩka mũtumia wakwa na nyandĩke, "I love you, my wife." Ũmũnyitĩte wega. You are the beam of my hope. You are the light of my life. We nĩ mũhĩtanĩtie. Wathoma post yakwa na attitude yaku, Ũyũ nake rĩ. We nĩwe ũkũrwara. Matua nĩmo matũmaga mũndũ ahote kũhandle maũndũ. In everything that we do, it is a decision. Ta rĩu andũ arĩa mwathomaga nao, nĩ kũrĩ mekire kothi tofauti o cukuru ĩrĩa warĩ. We ũgĩka ũmemerekia na nĩkĩo wĩ wĩra ũmũthĩ. Mũndũ ũrĩa mwathomaga nake, korwo we athomeire gũtura mĩgithi ĩrĩa ya tene, ndabatiĩ gũgũtuĩra na gũkua na attitude atĩ we wĩ wĩra, tondũ rĩarĩ itua rĩake gũthomera wĩra ũcio. Nĩ itua. Maũndũ marĩa mothe mekagwo rĩ, na nĩ ngwenda gũgũthomera ibuku rĩa Joshua. Joshua. Joshua 24 mũhari wa 15. Eh? Joshua Kenyandĩke. 24. Joshua 24. Verses 15 ĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtikwenda kũmũtungatĩra rĩ, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Menyai kana mũrĩtungatagĩra ngai iria maithe manyu mathathayagia Mesopotamia, kana mũrĩtungatagĩra ngai cia Amori arĩa bũrũri wao maratũũra. No rĩrĩ, hakwa mwene, niĩ na nyũmba yakwa rĩ, twathura gũtungatagĩra Mwathani. You see, Joshua arorire akĩona atĩrĩrĩ, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ aratungatĩra kĩrĩa arenda na kĩrĩa arathura. Akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ thurai, mũrĩtungatagĩra ngai cia maithe manyu ĩ, kana iria citũraga kũrĩa, kana iria cikaraga na gũkũ. So ageragia kũmonia atĩrĩrĩ, nĩ itua rĩaku. Even in the mode of worship, it is your decision. Thurai mũgũtungatĩra ũ. Na rĩrĩa andũ makamenya bata wa matua, nĩ magatiga ũrimũ wa gũconfront andũ arĩa angĩ. Kaĩ ũkũrakara. Yes, tondũ rĩrĩ, reke ngwĩre, kwĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, itua rĩaku nĩrĩo rĩa bata kũkĩra rĩakwa. Joshua arageria kũmonia it is a free will in decision. Decision making is a free will. Nĩ mũndũ ethurĩre we kĩũmbe. Gũtua matua nĩ kuga atĩrĩ, nĩ ta gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akũmba rĩ, akũneire mũtwe waku wĩkuĩre, na nĩkĩo we ũkire TV, niĩ nyuma rendio. To twaneirwo o mũndũ mũtwe wake eke atĩa? Gũtirĩ ũkuagĩra ũrĩa ũngĩ. He, ũrĩ waigua mũndũ akuĩre mũndũ mũtwe wa ũrĩa ũngĩ? Aca. O mũndũ Ngai amũmba amũneire mũtwe wake. Rĩrĩa Ngai akũneire mũtwe waku, akũneire na nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩciragie kivyako, wĩtuagĩre matua kivyako, tondũ korwo tuombirwo tũkĩneo mũtwe ũmwe, hihi no twĩciragie ũndũ ũmwe. Joshua ageragia kũmonia atĩrĩrĩ, it is your free will to decide, no oho agekĩra atĩrĩrĩ, but decide well. Nĩ itua rĩaku gũtuaga matua, no rĩrĩ, matue wega. Na ũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona nginyagia political influence iria cirathiĩ na mbere nĩ matua, na gũtirĩ itua rĩa mũndũ special. Aca. Mwĩroreri, Itua nĩ ehe. Itua rĩa mũndũ nĩ rĩake binafsi. Ũrĩa ũthurĩte gũstick na Wanjakoya arekwo athiĩ na Wanjakoya nginya mũico. Nginya mũico. Ũrĩa e wa Mwaũre athiĩ na Mwaũre nginya mũico. Ũrĩa ũtuĩte nĩ Raila Odinga athiĩ na Raila Odinga. Ũrĩa wamuĩte nĩ Ruto athiĩ na Ruto wake nginya mũico. Tondũ gũtirĩ itua rĩa mũndũ special. No. There is no special decision yaku we ũbĩbĩci na niĩ. Acha. Niĩ ndĩtuagĩra matua kivyangu, na nĩkĩo ndĩ mũtungatĩri we ndũrĩ mwamũre, tondũ nĩ itua ndatuire rĩa gũtungata Ngai. Na we ti gũthũra ũthũrĩte Ngai. Aca. Ũmũtungataga in another capacity. Rĩu Joshua ageragia kũmonia atĩrĩrĩ, tuai matua, no rĩrĩ, mega. Aha, nĩ wega. Na haha ũguo. Topic itũ o toguo ũigua Pastor Ben akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtua matua na matua marũmu. Na matua maya no wega tũmenyitĩrĩre ũkĩmatua rĩ, nĩ tondũ nĩ tũgũka nginya hau na nĩ njũĩ Pastor Ben nĩegũtwĩra ũhoro wĩgiĩ gũtirĩ itua rĩtarĩ maciaro marĩo. True. Koguo rĩ, na hena atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ, gũtirĩ mũndũ ũkuĩire ũrĩa ũngĩ mũtwe wake. Koguo rĩ, niĩ ũrĩa ndĩciragia atĩ na irumi nĩguo cikĩingĩire. No reke nyambe ngũririkanie no twarĩrie gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, ũikie mũhwa waku hau na kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Twitter at Kameme TV Kenya. Thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Ngwĩraga kwaria nĩ kwendana. Mũthenya ũmũthĩ nĩ kũrĩithio kĩroho haha na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtua matua. Ũgũtua matua mahana atĩa? Na no wega ngũririkanie ũmũthĩ nĩ ndĩ na kĩondo nĩ tondũ nonsizi ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩmũnyitĩire, ndĩmũkuĩire briefcase na nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31 account nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 wĩhotanĩre ciringi 300,000. Paybill number nĩ 570 31 31 account nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre 99 wĩhotanĩre ciringi 300,000. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ thaa igĩrĩ ndagĩka 37, tũkĩrũga ithaa nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mbeca icio. Thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku ha gũtua matua. Na he handũ ngwenda gũcokia, ndĩrona ta tũgũthiĩ mũno ndemwo nĩ gũcoka. He handũ ugire ũhoro wĩgiĩ kũnyita kĩgui matũ. Yes, it is the Bible. Yuga atĩrĩrĩ, mũtindĩrĩri ngũĩ ciene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ĩgeragia kuonania atĩrĩrĩ, ndũkanoke maica-inĩ makwa kĩhumo na agenda yaku kana your motive nĩ gũkĩria marakara makwa. You see, kũrĩ andũ mokaga ũndũ-inĩ waku matinoka gũgũteithia, moka gũkũgia. Marenda o makwarahũre wage thayũ, tondũ intention ya mũndũ mũru ĩkoragwo gũkũgia, tondũ intention ya Ngai yarĩ atĩrĩrĩ, tũikare na wendo, na nĩkĩo Jesu agĩthiĩ atũtigĩire wendo. No andũ aingĩ rĩ, intention yao, ta rĩu ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrokeire mũndũ na ndanathiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ, athire o kũmũgia, athire o kũmũthĩnia. Ĩĩ, ona ũrĩa gwĩka. No rĩkoragwo rĩrĩ itua rĩaku kũrakara kana gũkena. Ĩno thĩ tũigĩirwo rĩrĩ, indo ciothe cigĩtwo haha. Indo ciothe thĩ ĩno cigĩtwo haha metha-inĩ. Nĩ itua rĩaku kuoya makoro kana thahabu. Tondũ wona ũrĩa ũkĩria ngũĩ wĩtĩkĩre kũmĩoya, rĩu nĩwe wetokoyania Nĩ mwambia- rĩu na mwathiĩ hamwe. No ũngĩũhĩga ũmĩtheme, ũngĩũhĩga ũmĩeherere, we wathura gũtũra na thayũ. Tondũ maandĩko mauga atĩrĩrĩ, cariai no igua twaheo wĩra wa gwĩka atĩa? Gũcaria. Gũcaria rĩ, nĩ ũtue itua kana nĩ ũkũũcaria. Niĩ kĩũmbe. Igue, cariai gũtũra na thayũ, na mwahota mwa thayũ ũcio mwaũgĩa rĩ, mũthingate. So na twaheo mawĩra merĩ, itua rĩa gũcaria na itua rĩa kũũthingata, tondũ no ũũcarie ũremwo kũũthingata. Nĩ ũrona andũ meho mũiguanaga ũmũthĩ, rũciũ agakwarũka. Ũrigagwo rĩngĩ kĩũru nake. Ũmũthĩ nĩ acaria. Muma thayũ, muma thayũ. Ũmũthĩ nĩ acaria, no rũciũ ndanathingata. Gũtua matua gũteithagia na kĩ? Gũtua matua rĩ, gũteithagia mũndũ we mwĩroreri, gũtua matua gũgũteithagia na gũtua matua mega. Ũngĩtuĩrwo matua rĩ, ũmũthĩ ũyũ maina rĩ, ta rĩu tuge for example, he kanda ici iceragĩrwo kũhikania, kaiguaga mũndũ nĩ aringire bote baĩ. Ehe, ĩĩ, arĩ o hau we. Ĩĩ, nginya arata ake na wakinĩ ake makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũcarĩrie mũndũ ũyũ mũtumia. Tũmwethere mũndũ. Tondũ atuire itua rĩaku rĩ, ona ũngĩreherwo gũaga. Ĩĩ, no kuoya. Rĩu ũkuoya tondũ nĩ gwĩtĩkĩra wetĩkĩra gũtuĩrwo itua. No korwo nĩwe watuĩte rĩ, ũngĩatuĩte itua rĩega. Rĩu ona ũngĩreherwo ũgũrũkaga mweri wenana. Ũkauma na njĩra. Ũkoya tondũ nĩ matua wekire atĩa? Watuire. No ihinda rĩngĩkinya rĩ, we mwĩroreri, either nĩ biacara-inĩ, either nĩ kĩhiko-inĩ, either nĩ kanitha-inĩ, either nĩ siasa-inĩ, either nĩ ũrĩmi, in every sector of your life, ũngĩhota at the right time tuaga matua we kĩũmbe nĩgetha wĩtuĩre matua mega. Aha. Hena handũ hena handũ ndĩna kĩũria, Pastor Ben. Nĩ tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩenda nĩendete gũtua rĩngĩ matua mega na haha rĩ, ndĩrerirwo nĩ mũcai ũmũthĩ nĩ ũrahandwo ũhoro wĩgiĩ gũtua matua. Nĩ ndĩrareflectaga ngona atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ atuaga matua nĩ ũndũ wa circumstance, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, kĩhumo ndarĩ na wĩra. Gwĩkaga atĩrĩrĩ kĩhumo, hĩndĩ yothe ũgũtua matua rĩ, nĩ marĩ base. Gũtirĩ thĩna ũndũ ũtarĩ base. Ta rĩu ithuĩ tũikarĩte fourth floor, tondũ kwĩna kĩ, kwĩna basement. Tumĩte kũrĩa basement ũgaba Tumĩte ground base-inĩ. first. Na thĩna rĩ, nĩ kũrĩ matua motũrĩka, nĩ kũrĩ matua ma ũgĩ, na nĩ kũrĩ matua marĩa metagwo circumstantial decisions. Nĩ marĩa ta rĩu rĩ, tũngĩkorwo nawe tũtiaranagĩria rĩ, mbura yure rĩ, na tũrũgamĩte nawe handũ rĩ, mũrũ wa nyũkwa oke na ngari rĩ, nĩ ngũkwarĩria nĩgetha nguo, nĩ ngũkwarĩria nĩgetha nguo. Ndigatigwo mbura-inĩ. Ĩĩ, ona nĩ ngũkwĩra akĩmwĩra nguo ĩyo nokorwo tũtiaranagĩria, tondũ nĩ gĩ circumstance kĩa ngora hau. But again, ndatua itua nĩkĩ ndikaurĩrwo. No kwa andũ angĩ matuaga matua ageciria ga situation gaka rĩ, nĩko ka ekũtua matua ma naihenya. Mamo no ũgĩtua matua ambaga kũrora ũraihu wa matua maku, ambaga kũrora itua rĩrĩ ndatua rĩ, rĩna ũraihu wa maũndũ maigana atĩa. How far will my decision take me? Tondũ rĩrĩ kĩhumo, ndũngĩnjĩra atĩ tondũ mũtumia nĩ single mother, one gwake nĩ kũrararĩrwo, mũndũ ũtũire ũmũgiĩte akarega. Rĩu hĩndĩ ĩyo kũrararĩrwo eciria atĩrĩ, na githĩ ng'ania ndangiaga. Kĩndĩ mũhũrĩre thimũ. Kĩndĩ mũhũrĩre thimũ kamwĩra wĩko gĩtahi kaũndũ karĩa ũtũire wĩrirĩirie rĩ, we can do it, I'm available for the sake of ciana irĩ. Ciana irie. Itua rĩrĩ rĩ, no rĩoneke ta rĩ rĩega kwa ihinda rĩu, yũ ũraihu warĩo, ĩ guilt yake ngoro-inĩ agĩcoka ena mũtu rĩ, gĩko kĩrĩa eka rĩ, araigua atĩa? You see, ambaga gũthima ũraihu wa itua rĩaku. Hena andũ me haha maina. Ngũthomere Athamaki wa Kerĩ. Athamaki wa Kerĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, Second Kings, Athamaki wa Kerĩ 7 kwambĩrĩria mũhari wa 3, ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩ, nĩ harĩ andũ marwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi. Nao makĩũrania atĩrĩrĩ, tũgũikara haha nginya tũgakua nĩkĩ? Ndiũ kana ũranyita. Tũngiuga tũthiĩ itũũra-inĩ rĩ, ng'aragu nĩ ĩgũtũraga tondũ nĩkuo ĩneneheire. Ningĩ twaikara haha rĩ, nĩ tũgũkuĩra ho. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Siria. Menda gũtũraga matũrage, na menda gũtũhonokia matũhonokie. Andũ aya othe rĩ, me circumstance ĩmwe, marwarĩte mũrimũ wa ngothi, nĩ mangũ hĩndĩ ĩyo. No maikara hau makĩũrania atĩrĩrĩ, kũrĩa twathiĩ itũũra-inĩ rĩ, haha tũrĩ rĩ, twaikara no tũgũkua. Ĩĩ. Nĩ ng'aragu. Na twaingĩra gũkũ itũũra rĩrĩ rĩ, ng'aragu nĩkuo ĩneneheire. Tondũ andũ arĩa maroraga mangũ na mĩrimũ ya ngothi rĩ, metagwo outcast, nĩ maigagwo itũũra nja matigatukane na andũ. Rĩu aya magĩikio nja, makĩũrania atĩrĩrĩ, haha tũikarĩte rĩ, twaikara ho menye no tũgũkua to tũrĩ arwaru, na twaingĩra itũũra rĩrĩ rĩ, tũgũkua nĩ ng'aragu tondũ nĩ kweneneheire. No rĩrĩ, handũ ha tũikare haha rĩ, kaba tũrũgame tũthiĩ kuo matũrage kana matũhonokie. You see, matua nĩ maritũ kĩhumo. Ũrathoma hau ĩ, ngaigua kuoya notes. Tondũ rĩrĩ, ndacokwo hau waco harĩ andũ acio 10. Yani maratua matua matekũmenya nĩo magũcoka mahonokie. Ndiũĩ kana ũranyita, tondũ andũ aya kĩrĩa mareka rĩ, hĩndĩ ĩno maracokanĩria rĩ, nĩ marageria gũthima ũraihu wa matua mao. Gũtirĩ itua rĩtarĩ distance. Nice. Na nĩkĩo wĩiguaga kwerwo atĩrĩrĩ, choices have consequences. Consequences. Nĩkĩo maratua, nĩkĩo ũraigua makĩũrania atĩrĩrĩ, ĩ twathi kuo tũkue nĩ ng'aragu. Ũcio nĩ gũthima ũraihu wa decision Haha nĩ ĩno. marona definitely nĩ gũkua mathi gũkua. Haya, magacoka makĩrana atĩrĩrĩ, ĩ twathiĩ kũrĩa ĩ tũragwo. No makĩrana atĩrĩrĩ, tondũ ithuothe tũrigicĩirio nĩ gĩkuũ, twaikara haha no tũgũkua, twathi gũkũ no tũgũkua, na twathi gũkũ nĩ tũgũkua. Makĩrana atĩrĩrĩ, handũ ha kũingĩra itũũra rĩ, nĩ tũthiĩ kambĩ-inĩ ya njeci cia Syria, tondũ mamenyaga wa mbere njeci itihũtaga, nĩ iheagwo irio Cikwĩna nĩ irio. thirikari. Rĩu thĩna wao warĩ rĩrĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩrio kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ? Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gũgĩthiĩ gũkĩgĩa na mairia, magĩũkĩra magĩthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Siria. Makinya kuo matiakorire mũndũ ona ũmwe. Mwathani nĩ atũmĩte andũ a Siria maigue mũrurumo ta wa mbũtũ nene ya ita ĩna mbarathi na ngari ciacio cia mbarathi, nao magĩciria atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ akomborete athamaki a Ahiti na a Misiri o hamwe na mbũtũ ciao cia ita moke mamatharĩkĩre. You see, andũ arĩa matuire itua rĩa gũthiĩ rĩ, nake Ngai akĩigua rĩrirĩria rĩao. Aha, aha. No mambirie na kĩ? Mambirie na itua. We ũrenda kwambia biashara, don't listen to other voices. Listen to the voice in your head and conscience. We ũrenda kwambĩrĩria kaũndũ, tiga gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, thikĩrĩria ũrĩa ũraigua na kũu thĩiniĩ, ũcoke ũtue itua, Ngai akume thutha. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, njamba ici rĩrĩa ciatuire itua rĩa gũthiĩ kambĩ-inĩ ya thamaki ya jeshi cia Syria, Ngai agĩkĩra magũrũ mao mũrurumo, atĩ nginya andũ arĩa marĩ kambĩ-inĩ rĩ, njana ici igĩũka rĩ, arĩa me kũrĩa maiguire tarĩ mbũtũ ĩkomboretwo Aha, ah, nene. yũke matharĩkire. Nĩ Ngai wekĩra itua rĩa andũ aya ũhoti. Ah, ah. Maandĩko nginya marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa makinyire kuo rĩ, makorire jesu itirĩ kuo. Gũtirĩ gũtirĩ Ciothe nĩ mũndũ. ciũrire, tondũ ciguire aya magĩũka cigua kubu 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 kubu, na nĩ andũ 100 maroka. Na mena mangũ. Nĩ arwaru, no Ngai nĩ ahe itua rĩao gĩtĩo. Na menya na merana, tondũ maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athaga andũ arĩa mathiaga maranĩirie kiugo gĩkĩ. Kĩmwe. Andũ aya matua itua mauga atĩrĩrĩ, twaikara haha tũgũkua nĩ ng'aragu, twathi kũrĩa tũragwo. Rĩu nĩ twĩkei atĩrĩrĩ, itua ritũ rĩa gũthiĩ. Tũthiĩ. Aya, tũnyitĩrĩre hau, Pastor Ben. Na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ ũranyita kĩrĩa ndĩranyita, atĩ ũtue ũgĩtua itua rĩ, ũcũthĩrĩrie ũraihu wa matua macio ũratua, kana maciaro ma matua macio ũratua, ũkũrĩra kwa ihinda rĩigana atĩa. Ũraihu wa matua marĩa ũgũtua, ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũ guide, Pastor Ben, tondũ no ũtue na wĩ ũtie mũndũ. Nũĩ matua rĩ, nĩmo matũragia mũndũ. Andũ matirĩ mamenya bata wa decision, but when making a decision, ũmenye ũkoragwo ũgĩtuĩra ũtũũro waku matua. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake akinya kuga atĩrĩrĩ, "And now it is my time to marry," Ah, yes. nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhikania, nĩ itua atuaga rĩkũmũtwara, tondũ ũmenye watua itua rĩa kũhikania nĩ gũkaga mwĩhĩtwa. Na nĩkĩo igua mwĩhĩtwa-inĩ ũkĩrwo atĩrĩrĩ, uga ciugo ici, "Niĩ Kĩhumo nĩ ndakuoya we Njeri ũtuĩke mũtumia wakwa wa kĩhiko, wa gũkwenda, wa gũgwathĩkĩra nginya gĩkuũ gĩgatũtigithania," no kauga, "So help me God." Rĩu ũmenye wamwĩrĩra atĩrĩrĩ, nginya ũgakua nĩguo niĩ ngeheranwo nawe. Long term. Ĩ, rĩu nginya arĩa magiagwo kĩhiko-inĩ, agiagwo akĩmenyaga nĩ itua atuire, na nĩkĩo ona agiĩtwo kwĩ arũme magiagwo no ndangĩhota gũcenjia itua. Aha. Ah. Tondũ kĩrĩa wekire, waingĩrire itua-inĩ rĩtangĩcenjeka. Eh? Aha. Rĩu he mũthuri weterire cũcũ wa wakue, agĩta mũtumia magianĩte mũno, kĩmwĩra, "Oka." Ah, rĩu nĩ rĩakinya ihinda ritũ rĩa kwanie nawe gũtigana. Mũtumia akĩmũria, "Tũragĩtigana hau?" Akĩmwĩra, "Mũhunjia nĩ augire nginya gĩkuũ gatũtigithania," no ndaugire nĩ kĩao. Cũcũ nĩ akua inũka, cũcũ witũ nĩ akua inũka. You see, because challenge imwe andũ maragerera, challenge imwe andũ maragerera nĩ gũtua matua matekũrora the length. Tũgatua nĩ ũndũ wa haha ũguo. Tũgatua matua nĩ ũndũ wa haha. You see, ũgatua tu matua tondũ atĩ tondũ nĩ watuĩka desperate thikũ 2 3, ũgatua matua. What about tomorrow? Tondũ itua nĩ reflection ya ũrĩa ũgaikara rũciũ. Nonyita? Itua nĩ reflection rĩa maũndũ marĩa ũgeka na maũndũ marĩa ũgeka rũciũ. Gĩtũmi kĩa mũndũ etuĩre itua rĩ, nĩ kwĩĩkĩra gĩthimi. Ndikana ũranyita. Itua rĩaku rĩ, rĩgũteithagia kwĩĩkĩra gĩthimi, na itua nĩ rĩhonokagia ũitangĩki wa maũndũ. Wĩtuĩrĩre itua we rĩ, ta rĩu ũmũthĩ rĩ, ũngĩikara rĩ, uge atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ nĩ ndĩratua itua rĩa kũnyuaga njohi. Wa mbere rĩu ũmenye ũtare atĩrĩrĩ, matua-inĩ maku rĩ, nĩ wongerera bajeti makĩria ma ya irio, tondũ rĩngĩ bajeti yaku ĩrakinyĩte ngima-inĩ. Wa involve ũndũ ũngĩ rĩ, itua rĩaku nĩrĩo rĩa gwĩigĩrĩra mũrigo. Tondũ itua nĩrĩo rĩhũthagĩria mũndũ mũrigo, na nĩrĩo rĩhũthagĩria mũndũ, rĩritũhagĩria mũndũ Mũrigo. Mũrigo. Ũmũthĩ ũngĩikara thĩ ũtue itua, ndĩrarĩ mũndũ mwega, no ngwanja kũhũra ũmaraya, itua rĩaku nĩrĩo rĩa kũigĩrĩra mũrigo, tondũ wa mbere ndwĩtwara mũmaraya gwaku, ũkũmũtwara rumu. Nĩ ũkũrĩha. Wĩna mama yaku rĩ, ũrainũkaga. Ĩĩ, gwaku wahoera. No wekĩra maũndũ maya mangĩ rĩ, wa involve rĩu budget ya rumu, wa involve budget ya kĩrĩa mũrĩrĩa, na wa involve Anjigua makiuga nĩ goro. budget ya kũnyua, tondũ no nginya mũrĩnyua. Mũkũnyua, mũkwamba mũnyue, mũtanakoma mũkũnyua, mũrĩe, mũthiĩ toro. Na ici ciothe rĩ, nĩ budget yaigĩrĩrwo ng'ong'o waku, na nũ ũratuire? Nĩ Nĩwe. niĩ ndĩratuire. Itua rĩhũthagia mũtũrĩre kana rĩkaũritũhia. Na itua no invite nginya gĩkuũ. Nĩ twĩga kuona mũthuri wakuĩrĩire rũnjingi maragwa. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na nĩ erĩte mũhiki ũrĩa ĩrarĩ arĩ nginya news-inĩ. Erĩte mũhiki ũrĩa atĩ aruge ngima ya thamaki. Ũcio ona nĩ nyonaga e mũndũ wa mwana atĩ rugai ũkue ũke nacio rumu. Ĩĩ. Ngima ya thamaki. Ĩĩ. Tũrĩe tũcoke twĩkenie. Nake ũyũ athiĩ rumu rĩ, ndathimire. Matua nĩ mendaga gũthima. Akĩmenya tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ. Ũraihu. Ĩĩ, na arĩ bundi wa mahiga. Akĩmenya kamũira ũrĩa akinye rĩ, nĩ maranĩirie na thimũ, akĩmũria ũkinyĩte ha. Nake ũyũ akĩoya gatawa gaka kameragio nĩ athuri nĩgetha mararame ta nduthi, akĩmeria gatawa, no ndathimire ũraihu wa matua make. Taariba yaugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa nake rĩ, nĩ ũĩ bara ĩrĩa ya kambiti nĩ gwakwa ĩrakwo, akĩnyitwo nĩ njamu. Gatawa gakoragwo kahetwo ithaa. Na gatawa gatiramenya mũndũ nĩ anyitirwo nĩ Gata ndawa ndĩũĩ na ndwĩmĩra ndawa horera. Ndawa ndũhorere, ndawa ndũhorere, ndũnyite mũndũ oke mwĩrĩ ũgĩkĩambũrũka, tondũ gateng'eragia thakame. Nĩwanyita? Mũhiki agĩũka na thamaki yake rĩ, akorire mũruruma ũkomete kĩ ũrĩrĩ igũrũ. Mũthuri wene akuire kĩ matua, tondũ atiga mũka oya ngari athiĩ maragwa. Itua rĩake ndathimire. Ndathimire. Ona itua rĩa kũmeria gatawa, ona rĩo ndathimire. Itua rĩ invitaga muoyo na nĩ rĩ invitaga gĩkuũ. Matua nĩmo matũragia, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, matua nĩmo mũndũ. A human being is defined by his or her decisions. Aya, thank you. Ndĩrenda ngũrũgamia hanini. Yes. Tondũ rĩu ndatua itua rĩa gũthiĩ na mbere, Chamu nĩ akũnenga nĩgetha tũikĩrie, tũcokererie na tũkorwo tũgĩtiriha ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũrateithĩka o ta ũrĩa ona niĩ ndĩrateithĩka njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ na ngĩcokereria. Nĩ 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31, account nĩ marege kiugo jaza 99, wĩhotane ciringi 300,000. Paybill number 570 31 31, account name warege kiugo jaza 99, wĩhotane ciringi 300,000. Nĩ matua marĩkũ wanatua na nĩ ũrerira mũthenya wa ũmũthĩ? Tũgĩcokereria, ndũgathiĩ kũraihu.